Ikiria ni cia uici. Ni ciaku. Asha. Sasa ni nini wewe? Hebu nikwambie. Ndakwira tamunyiterera iwega. Mnasikia? Timukande ora muraugio ni mukujita na Mam. Uringende kujura. Ni mutikaje. Munjokio mucii. Orera mam. Orera. Kile tu ndironire ari na kahiu uyu. No na kahiu. Aya mara kudwara. One mara bila kula ndio. Mokio oyagiora ne mutiki mona regi. Unite iwega. Kana ina. Mam. Mutumole taina. Aya kurukite mara kana. Mam. Mudeni mutigana nani. Akigera hiyo hatuigere hiyo. Mam, tumefika. Kufika wapi? Leo. Oyo agiura kuguruki. Mnaweza niambia. Kiti hapa. Ikara asusi. Na kila kitu mwokorio Mungu. Ndege hapo. Aya ndio ndirakwiraga inspector. Ndio ndirakwiraga akuhura hoi. Oyo ni maswashera. Urakubura mama. Ndio mara kuhura hoi. Susan Wagoi. Kila ife. Mam. Kennedy Moraa. Kendi Moraa. Aya muruki inspector. Aya muruki. Kendi mama. Daktari. Mam. Niko Susan ni mwana. Nekendono. Ekiata. Ajirie kuriganirwo arafu tugakora araganitie nguo ndaririkana indo gutindage icokera Ndingo ciakwa cingitete. cienyo basi Damu ni muraiya. Ni muraiya. tutiracibangĩrĩra nawe Ni. Damu ni ng'ombe yakwa ndĩraciarire. arafu ndũigua rĩu ũguo arauga kũrora ng'ombe tũtirĩ nacio no nĩ arauga nĩ arathiĩ kũrora. Hello? Makiri. Kenyite na kioe. Ati ndakinya mutumia. Ngai rehab. Yes. Hey, kaima ni wageririe my dear. We nduthakaga ma. Aranyitwo ni ciana ciake agurukire kuguruka akiugaga atiriri ati we niwe muthuri wakwa. Reke ndenda gukwira atiriri maundu mothe ngurikiria ari guku. Ucio gukurira ku. Yes. Mark my words. Ngwikira nguo njiruka nginya ndimuthike. No tanjira atiriri hari kaundu ndireciria. Ati rehab ni kuga mundu athiaga gathondekwo. Tondu taru hana tari murwaru. Ni murwaru ku akauma riu ari mwega. Riu we nawe ri ndeto itiga kugaruruka. by the way guku ni guthondekwo. Ai. Hau mando unacora we nawe. Kana ndimurute kuo. Kandi mere guku tikutukumureagi we. Tugwika atia riu ma. Jesus. We yo ni disaster we. Yo ni ndirona hagiuka wega we. Ndirona hagiuka wega. Reke nkwire atiriri. Akita ni weza. I'll do my tricks here. I know. Reke ndicirie riu. Let me think. Kagure think. Wewe cirie. Reke nitukwaraneria. Sawa. Okay. Yes. I'll deal with you. Here or out. Na mwajua horo wama. Nake na nora rokire ngombe yakwa. Oyo ni kiareka guku. We ni sister yake.
Uyu ni muiri wakwa. Okay. Muthuri wake na muthuri wake na wakwa ni ani no mwe. Alright. So ni ciana ici ri na kaija ciakwa. Na kwa ciana ici ri ya ikorita no ibanyire ni arakuire. Riu magikara ta matari thina. Riu ndu gwa to akuga uira wa mari. Aga kwagira ri thina. Wait, Celia, cause what? Niko tena atiri. Okay. Ni kuigwa ndaigwite ati kwao ni kwari yundu. Anga kwao ni kwari yundu. Auntie, please. Ken ndio gukira. Ken utaki mama yako akuwe sawa? Atakuwa sawa sasa, lakini ukisema mambo ya home. Unajua ndio asaidike, lazima munene huo. Isi ni yuki. Aye. Hapa isi amusi. Tumesikia? Nginya hago gore riu kira reke ndwarire problem ndati ngemuteithĩria then riu twage kurehe maituguo ateithĩke sasa mucoke murehage kana kanine masa Susan ndikereria ndagitari mutumia uyu ri athondeko ahone okia kanine ciana ciake. Okay. No riu murwaru Susan na kumusi kwoi you know their family. Ndirakwira atiriri uyu ri ni muiri wakwa. Okay. Tumeolewa mahali pamoja. Umesema kuna mambo ya huko nyumbani. Mimi naelewa. Hawa anaweza kosa kuelewa. Okay. Sawa, tuende mahali tutaanzia. Indi tonda kwirite muhecimi wake ari ugakira ekura mutiahire ndimuthondekere maundu mothe we ndakwirite riri utumage mbegu kigongona gitithiagwo moko matheri kariki master tondi ndakuhoyerete ukiciara mahatha ini mbegu ti magana meri ma 70 ndiramira niguo ndirakwira waniki mutongoria kerio kamuhe gitio no igua inde ndiamwakeire we hello mure ni ngumuthondekithĩria mbegu please bebe bibi kana bobo thimo ni ndakwirire oriria ringi ukiaria na ndungata ya Ngai ukageria gutumaga kindu kwa Ngai gutithia kwa moko matheri twana twaciarire ni urenda tuhatha tungi tutandatu details yake ni ici tu sawa. Okay. Eka uguo tio tayari se accommodation yake gitanda na uthie nginya kwi matron ukimwethe nigetha maundu nginya make maigio maharirio. Okay. From there tukuhota kutaira nao The same room. Hati naitara gitiga sawa. Ule mundu tugira na hatikire na mwene tundu kwina mbia kwa makauna koguo nake ni akuhona no gatawa guthecoka ahorere acoke heo irio uguo aramenya kuria diet no mathina ma brain habari ya kanini after thiko nini ri ni ukora riu ni muri ukaga kimureithia ni mukuona ni aguthia improve gradually. In fact, within 21 days, akoma thike ku improve. It's guaranteed. Wamure haha. Uko ni mukanyita muthigathi ucio. Wamure haha ri. Uyu na no rande nikora. Sawa. Nikoguo utige ihoru. No miaguonete wina ihoru muno riu. Ukaige kini unyitete niki ona dite. Ndio. Ndio haha twadi na hakiri mostly. Ndoendaga twanjire guthika nao. Tikugoroka reke tutige kuga actually ta kuguruka ni mental problems so citaka uguo. Riu ndagitari ri ni negukena muno mutumia uyu agikate angihona na hau kwanza haidio ri ni aheo irio ahone
irio nĩcio twambagia nacio nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda tuonane nĩgetha twarie biũ rĩu akorwo nĩ ũndũ wa marĩhi ka mũndũ ũrĩa ndĩrenda mũtumia ũyũ arorwo rĩ nĩ ndĩrenda twarie na ndũkarie mũtwarie away from this one. it's okay. I want to deal with it. Ni ciana ici no taithia ciakwa koguo nĩ ndĩigua ruo mũno nĩ akwa rĩu rĩ inyuĩ mũgũikara onake haha mũhorere onake o hau twambe tũmũcurĩkĩre no ũrĩa nyũmba yakagwo na mũthingi mwega noguo ĩtũraga rĩu nĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ wĩra nĩ njũĩ nĩ ũkũruta no ndĩrahoya atĩrĩrĩ ndũgateng'erie atĩ kũmũthondeka atĩ ũteng'erie kĩrĩa twĩkaga rĩ ni be very clear harĩ we haha rĩ tũtingĩona tũteng'ere tũtiteng'eragia arwaru tũrĩra tũtirĩ tweka ũguo kũringana na hakiri ũrĩa cigũthiĩ igĩcokaga rĩ na wĩra ũrĩa arenda kũrutĩrwo rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ take your time kũmũthondeka na ndũkamakio nĩ kana mbeca nĩ irakiumĩrĩti kana itarakiumĩrĩti ndĩrenda mũtumia ũyũ athondeke ta nyũmba ya ihiga pole pole kaba gatawa kathiage pole pole nĩ athondekwo wega aromina mĩeri 6 aromina mwaka so long as rĩrĩa agoka mũciĩ rĩ agoka arĩ mũndũ mũhomi igana kwa igana rĩu he handũ itaranyita arĩa angĩ mokaga kũrora arwaru as soon as 2 days nawe ũrenda ikare nĩguo ndĩrakwĩra atĩ ndagĩtarĩ niĩ nĩ kwenda ndĩrenda athondekwo permanent kĩarĩ kũmũingata mũramũingata mũciĩ hasa nĩ wakiuga aramũingata nĩiguo ndĩrauga mũtumia ũcio athondekwo ndĩrakwĩra ũhoro wa nyũmba ya ngoroba yakagwo na kahinda kanene ndĩrauga atĩrĩrĩ na tondũ ndĩramakania mbeca rĩ ndingĩaga gũtirima kanyamũ ona ndiaga gũcokia guoko nĩguo kuongerwo na kono no 50,000 na tafadhali daktari ona hiyo si ya wale wengine okay ndukari icio ti cia management icio ni ciako uhake niki daktari uhakire ki why bribe me usokie guoko ni ku bribe unajua daktari si ku bribe ungigura mundu saini wa mu bribe tige gukwira ati ai tutigire wira we ndagĩtarĩ nĩũĩ spelling ya Kagũrĩ Kagũrĩ do you let me tell you ndalemia nderi tomahu I'm watching you Ken, wikarĩte o hau handũ ũndeithie. Tu nĩkĩ Suzy? Ndĩrenda tũteithanie mawĩra. Mawĩra marĩkũ? Wĩ maya ma nyũmba. Nĩkĩo wenda gũteithio? Kũhũra nyũmba, gũthambia nguo, gũthambia indo na nginya kũruga. Ndũkĩndeithie wĩra ũmwe. Kũruga nĩkĩo kũrahũthĩnia ũguo? Ĩ na kũruta maya mangĩ wikarĩte thĩ. Mawĩra ma Ndarora ta gĩtĩ gĩkĩ wikarĩire. Nĩ ũhurĩte. Rora kũrĩa nguo ciaku ũtigĩte. gĩtĩ kĩtihuragwo. Kĩhuragwo. Kĩrahurwo ndũ. Ndũ ndona kĩna gĩko. Suzy no. Metha ta ĩno ĩna Suzy ndĩna stress. Suzy. Tondũ niĩ ndirĩ. Wathumbũra Suzy. Tũtigĩteithania mawĩra. Mawĩra marĩkũ? Ũbange gũkũ. Rĩu thikĩrĩria. Kĩrĩa ndĩkaga nyũmba ĩno rĩ no gũthiĩ nduka. No mũthĩ nĩ ndĩra. Handũ ha ndagĩka 5 tu. Ĩni na ngathi ngarora mama. Ĩno no goko gabanga gũkũ. Ndĩrabanga andũ. Thiĩ nduka na thiĩ ndore mama arabu njĩre bange nyũmba. To nginya wĩkage wĩra ũcio hĩndĩ ciothe ona ningĩ gĩthiĩ kũmũrora. Suzy. Ũrathumbũra Suzy. Kaya kĩrĩ mamu waku wika. Ona nĩ ndakĩenda kũmuona. Nini no ũcio nĩ wĩra wakwa. We ikara nyũmba, ũruge, ũthambie indo. Ũiguo nĩ ũgũthambia niĩ nduĩkaga nĩ ũthambagia kana ndũthambagia. I don't care. Tũrĩkaga atĩrĩrĩ, tũrĩcenjanagia. Ũmũthĩ ndũga nĩ ũrenda kũmuona. Ĩĩ nĩ ndĩrathiĩ kũmuona. That is my job. Rũciũ tinie.
Rucio wathi gwika rwe Ĩkũmwona ona no ũrute wĩra. Irio nĩ ngamũtwarĩra. Twagĩikara nyũmba ĩmwe ũgĩbataire kũndeithia. Ndagũteithia nĩkĩ ũrateithio kũruga irio cia andũ erĩ. Nĩ wa ndiraruta wĩra ũngĩ oya gatambaya. Ndũthiĩ kũrĩa gũthiĩ. No menye nĩ ũrerugĩra. Ndaruga nitafanya delivery. Sawa. Kũruga irio cia andũ erĩ. Akaire tu ha. Ni thiĩ nduge. Thiĩ tũtikare ũguo twone nũ kũhũta. Rĩu rĩ, ona kũrĩ ũguo rĩ, ira nĩ ndĩracerire kwa mũcirika ũyũ ũgwĩtwo nyina Keni. Wacera? Na nyina Keni nĩ mũrwaru mũno. What do you mean? Nyina Keni ndĩramakorire na mũiru we nyina wa irimũ na ciana ciake hĩndĩ maraharĩria kũmũtwara thibitarĩ. Ona andũ kĩrĩa kĩramakirie mũno rĩ, nyina Keni nĩ ta mũndũ mũgũrũku, nĩ mũndũ mũthũku kĩongo. Mĩtugo ĩrĩa arekangaga rĩ, ti nyina Keni ĩrĩa tũĩ. Ai, nĩ mũgũrũki. Na nĩkĩo nyina Ndorokathi wiki ta igĩrĩ rĩ, gĩtĩ gĩake kĩrĩa aikaragĩra rĩ, nĩ ndĩmwagĩte. Ndakoretwo ndĩmwagĩte. Nĩ ndĩmwagĩte nginya ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũthiĩte? Nĩ mũrwaru kĩongo na ndagĩka ĩno tũraria nyina Keni arĩ thibitarĩ. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka Mũkamire thĩinĩ wa kanitha-inĩ kana kĩgomano-inĩ gĩa kanitha rĩ, mũcirika wothe ũrũgamaga na kanitha rĩ, na ithuĩ nĩ tũrũgamaga nake, tũkarũgama na mahoya na tũkarũgama na indo citũ, tondũ mahoya nĩ mabataire na indo nĩ cibataire. Koguo nĩ wega nĩ gũka gũtwĩra ũguo, nĩ tũgũcokania ndundu, tũcoke tũthiĩ twĩte kamĩtĩ ya kanitha, nĩgetha ona tũkĩhoya rĩ, tumenye to thibitarĩ ĩyo no ĩrabatara mbeca na maũndũ rĩ, nĩ tũkũrũgama nake na nĩ tũkuoya mũrigo ũcio ta witũ na wa mũcirika twendete. Na makĩria kũnyitĩrĩra twana tũu mũno na mahoya tondũ ndwari ĩno ya nyina they were so much affected. Nĩ ũrona ciana nyina rĩu nĩ agũrũkire mĩtugo ĩrĩa areka rĩu na mũirue nĩwe ũramũrũmbũiya, nĩ mũciĩ ũrabatara mahoya maingĩ, ona no marabatara gũkinyĩte gĩoka. Tondũ ona mwanake ũyũ gwĩtwo Keni rĩ, ithe akua rĩ, okire akĩnjũria mũtungatĩri, to baba nĩ athiĩ rĩ, ngũikara atĩa? Rĩu ndĩrona agĩthiĩ kũnjũria kĩũria kĩngĩ, to mami nĩ arwara rĩ, ngũikara atĩa? No mothe Ngai rĩ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhokeku. Ngai nĩ mwega. Niĩ na niĩ ũrĩa rĩu pastor ndona haha rĩ, no nginya tũnyitane na atumia a kanitha. Nĩguo Tũnyitane nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩbanga we Mũkami na twambe tũthiĩ mũciĩ ũcio. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, atumia othe rĩ metwo nĩgetha mũthiĩ mũtware mahoya kũu, ciana icio cigwe ciganĩire na mũtware ũteithio, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Manage muci wake ura maitũ agakora muci utari Manager. ndauga ndikwenda gukora guku kuhana thogo uria kwari. Thank you. Ai niki ndikekenio ni undu ucio. Ndũkwanĩka rĩngĩ anti. Norore suci muno ti uhoro wa gutinda githiũrũka barabara suci ni ũigua. Anti ndirathiĩ gũthiũrũrũka, ndathiĩ kuona mama. Twathiĩ kuona mama? Hapana. Ndenda kuga atiriri maituguo ri ni ndigĩrwo ndĩmuonage tondu riri kuri maundu maingi muno arabatara mandu agima mari inyuĩ mũtangi understand. No tuthiĩ tũmaceragĩra. Ndauga atiriri muti uhoro wa kuona maitũ wanyu ri let me do it. No anti twakĩenda kũmuona tukonaga ũrĩa progress ihana. Mũrimũ ũyũ wa maitũ wanyu ri ni mũrimũ ũrabatara kũrorwo na maitho merĩ matatũ. Mũrimũ wa maitũ wanyu rĩ kũrĩ kĩũndũ ekire
na tondu niki undu kingi munyita inyuĩ ri nekio itarenda mumukuhĩrĩrie mũno ni mubane ta mũrathiĩ kũrĩ we tondu iundu icio no imunyi no imunyite na ndikwenda imunyitire Kenya bendiru nake nigetha abone na ahone narua na tondu niki undu kina thina kiumite o muciĩ ri ena maundu maria we ekire na ni makuri maundu ma ndo agima na ciana maundu ma mutingi understand kendi utinda ngimwira maundu koguo ri mundigire ki mundigire we ndimuonage no wewe wathi kumona ni uri tuheaga feedback ngukimundire gioka gwabanga mwira uria kurathi sawa Mukami ni watucerera ni ndacira muci uyu ndirakigire nyina Kenya arakomire thibitari ona ni kurokete ni kundira uma muthite kurora ciana icio tondu tutingiciteanirie ni mawira ora rutite guku kagure ri uti mundu wathi kurathima tiga Ngai undu uria kuri ni atiriri ciana ici ni ndicirorete tani undu uraga kuri nyina kiroko thathite na hwaini ndi hau yani ndirutire biu ta ngurwe ni ukurathimwo mino ni ukahumurwo ni Ngai na ni turaririe na pastor na ndakiuga njuke nyetie ciana ici o tukihoyagira nyina Kenya ri thibitari ri ciana tuke tucinyetie tuciumiririe riu ri uhoro ndironaga thina handu nyina Kenya ri ndawa ni aranyura na ara respond wega na ndawa but undu uringi amba kuregana naguo ri uhoro wa mahoya ri ari handu ndathomire Bible-ini ndiraririkana ni haku ndirikana yari revelation kana yari ndu ngona ndiramenya we kuri handu ndonete Bible ngigwa ati mahoya na ndawa ri hari kirefagia kira kingi mutigite okay niyo iringi hoya ni atiriri mahoya mwambe mutigane namo tondu ni arakenywa ndawa ri wona mwambe mwarehe mahoya ri mahoya mekuanita mara confuse ndawa na mutumia ucio angicoka hari arari ni ndingenda ona nyina rucio wana haha ri ndirakwira nyina rucio mahoya nimo anyuite ndawa akanywa no riria ndumukire mahoya ngwataniro nyina rucio no kuhona ona anyuite kuho mahoya nimo makonya nyina Kenya ni kuri uhonokio ngiumakagiai tuhonokagai ukona mundu ahonokire orimu nginya na reasoning ndirakiuga reasoning yaku ni ragwai but the thing is uhoro wa mahoya na ndawa itiana twarana nitamahitia magikikire tukimurehe guku no kesi ino ni ndamirora ri ti ya kundu kuriku ngwire kuna kitu nataka uelewe tari for example ngurie ri mundu muroge ri no umenya ni muroge ndungimenya ni muroge atangiheo irio atangiheo poison na kanua koguo ri nikio nduga ati maundu maya make ri ni maundu ma kinyumba mambo ya uko tondu na twaria na thuri ri maraugire atiriri mutumia ucio ri either kumenya kiura gugwiko ni andu a muhiriga na nikio ndirakwira atiriri huku usumbuke na yeye sana muhairio cia kuria tabothi keri watu haida murwaru twina files yake kuringana na progress yake riu koromwe na maundu manyu ma tradition ri ithu twikaga twacesaga murwaru ni mana you are correct but the thing ni atiriri ithu kuringana na maundu maria araragia mbere ri haya ambirie kuga atiriri ati araturo ni kiara rwambiririe rwara akiuga atari agethina hakiri atari agena thina wa hakiri ri augire ati angani araturo ni ku mutwari thibitari twatwara thibitari ri kiara kia gukurwo mbisa ri gutikindu kironeka haya agicoka ngiuga atiriri ati guoko bandu wa kuona uguo ri arona guoko rubiri wake ri arona rwiaba agacoka akauga atiriri ati marari na ngai hwai
ati Ngai aramwira atiriri ati we ombirwo ngurani agacoka akaigua ni araturwo ni mugongo riu maundu macio mothe matukana ukarigwo atiri uyu ti murimu uyu ni murimu urabatara gutwarwo na riu ri indo itikiririe omwone ni muonire muonire atia kwenda atia ni ndu ndirenda guguteithia atiriri ona ukimuthondeka ukamenyaga atiriri kwina other underlying issues kwina maundu mangi mari thini getha riu ri wona ta gutaroka wega ukamenya atiri ti kure moremetwo ndirarega ithuĩ haitũ twarĩkia rĩ macio underlying factors urauga rĩ nĩ mũgũthiĩ gũthondeka no na mana itũ twarĩkia na nikio ndaikwira atiriri utige ihenya take your time ndakwĩrire o rĩ warehire mũrwaru ũcio atiriri ni mwĩrĩ wa mũrwaru ũritamainaga hau no thikĩrĩria atiriri ndagĩtarĩ no nyende agire narua ciana ciake nini ndiraciheirio ndiracikata kugwa moso getting tired koguo no ndirenda ateithĩke Guthondeka mũrwaru rĩ itagũtuma nguo ũrĩa ũthiaga ũkera bundi ndenda nguo ĩrĩke rũciũ tiguo mũrwaru ũgĩũka ũtwĩre ni ndirakwatha ndagĩtarĩ no kĩte gũteithania tũrateithania na Sikatai no we handũ ũtaranielewa mũrwaru ũyũ tũtingiuga akagira rũciũ ũrĩ mũrimũ wa hakiri na tũtingiuga akagira next year ũrĩ mũrimũ wa hakiri ni ũrĩa kũria kwĩ ndawa na therapies iria rekwo icio nicio ciritamaina ona arwaru arĩa to waku tanjira atiriri ndagĩtarĩ to nĩnjũĩ mũthomu mundu urakwira ati marare na Ngai hwaĩrĩ ni ndawire kũngĩmũbe atuĩke atĩ nĩ monana matinona na Ngai mundu ũcio ũmenye ndarĩ ũndũ atangiuga ndenda gũgũteithia atiriri mundu ena thĩna wa hakiri tanjira atiriri mundu urauga ati neraturwo ni ngingo agaturwo ni gutu agaturwo ni ritho agaturwo ni kungi ndenda kuria atiriri uhoro wa hakiri ri na ruo ri irokira ku tondu ni njui mugurukia agurukaga hakiri no ti mwire ukaigua akiwa ati neraturwo ndenda kwiyuria atiriri nini ni muguruki urona tari ni muguruki kana wina muguruki ha acio ni adireta ona nginya mũrwaru ũcio turera ndĩmũrere mũguruki to nĩ thĩna nĩ kũrwara ti kũguruka na tondũ wakwa tũkĩmũthondeka rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrũgamia ngari bara ĩti nĩ ndĩrarĩha sometimes nĩ kũrĩ watho wa health tutikung'ang'ana muno but the thing is ni ndĩrenda mũtumia ũcio athondekwo asti ndagateng'erio mũtikamũteng'erie ndikani no muone kana tarari ũngĩ mũrwaru ũcio angĩhona tũtingĩthiĩ na mbere na kũmũiga haha mũhonu no twamũhĩtĩrio nake na raiti ciake ũndũ ũngĩ tũtingĩmũrekia atarĩ mũhonu rĩu ndagĩtarĩ ĩkatirĩrĩ mũtumia ũcio aikare gũkũ kinya rĩrĩa tũgatua na mũhĩrĩga nĩ twamũgira maũndũ marathondekerwo nĩ mũhĩrĩga ũmũcontain ũrĩa ũkũhota but nĩ ithuĩ tũkamũgira twĩ mũhĩrĩga. Get me right? Yes. Aikare gũkũ mũthenya mwega ndagĩtarĩ. na niĩ rĩ mũtungatĩri ndoka nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa ũrahete wa gũthiĩ kũng'etia gĩikaro kĩrĩa kĩa Wacera nĩngũririkana rĩu rĩ nĩ ndĩrathire kũng'etia ciana na ndathiĩ gĩikaro kĩu rĩ o haha ngĩingĩra mũciĩ rĩ nĩ ndĩracemanirie na mũiru wa Wacera ndĩrakĩmũcokeria ngatho tondũ nyina Irimũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ ararũmbũiya ciana icio ĩgĩa kũrĩa na maũndũ mothe Ngai amũrathime nĩ tũragĩcemania nake hau akiumagara na niĩ ngĩkĩingĩra ndĩrakĩmwĩra ndũmĩtwo nĩ mũtungatĩri aranjira rĩu Wacera to nĩ araheo ndawa thibitarĩ rĩ ndarona bata wa mahoya maingĩ tondũ ndawa na mahoya rĩ kũrĩ
kimwe gĩacio nĩ gĩtwekagia kĩrĩa kĩngĩ we ri undu ucio urawoire atia kana urarugamire mwena ũrĩkũ ni ndĩrona atĩrĩrĩ kabare ndawa ciambe irute wĩra ĩtũgĩcoke tutware mahoya pastor ndagĩtarĩ aheanaga ndawa nake Ngai akahonia undu ucio uraũnyitire ũguo nĩkĩ na nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo wĩrĩtwo kũrĩa wathiĩ ukahunjia kiugo kĩa Ngai na ũkonania hinya wa Ngai wahana mũthigari ũrĩa ũthiaga na matharaita agatunywo matharaita nĩ mĩkora acha pastor nyina we arakĩnjĩrire nginya Biblia kũrĩ handũ handĩkĩtwo ũguo atĩ ndawa na mahoya nĩtwekana no ũretĩkia na nyirairi mũtimũ kanitha nawe wĩ wa kanitha gatagatĩ nĩarakwĩrire nĩha gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo ũhoro wa nyina ndrokathi tondũ tukĩhunjĩtie mĩaka mĩingĩ nĩ haha tũtarĩ tuona tukĩhunjĩria andũ ona ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ arĩragwo o maũndũ mothe nginya marĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na matarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na agetĩkia kaĩ we ũkũrũgama na mũrũgamo ũrĩkũ mũkami pastor nĩ sorry na wĩtĩkia waku pastor hau anga nĩ ndĩrahĩngĩcirwo anga nĩ ndĩrahĩngĩcirwo ũrĩ mũhĩngĩce ndauga atĩrĩrĩ either kagũrĩ arie kana age kwaria nĩ tũkũhoya Ngai ũcio honokanagia tondũ nĩ honokanagia na nĩ ũrathimanaga ndĩrenda tũrũgame na igũrũ tũgwĩtĩrie hinya Ngai erire Joshua ikara ta mũndũ mũrũmeki amen onawe mũkami ikara ta mũndũ mũrũmeki nĩ tondũ nĩ ũrĩhotanaga amen nyitane moko Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩno ndungata yaku nĩ twamĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we athiage na hinya waku yes lord wĩra wa maitũ gũrutĩte ngoro ĩyo nĩ ndĩrutĩire ta ngoro kũmũrutĩra wĩra wa bata atĩ nginya mũtumia ũcio ũkona nĩ acoka mũciĩ ũtarĩ mũtumia rĩ mũciĩ ũtarĩ mũciari tarĩ na maitũ ũguo wanyu nĩ arathire rĩ maitũ wanyu rĩ angĩkĩaga gũcoka tũgĩka atĩa ndĩraugire ngũrwana na mũrimũ ũcio nginya ndige maitũ wanyu nĩ acoka kũndũ kũrĩkũ acoka mũciĩ ndathire mũthenya ũcio ngĩigua ndagĩtarĩ anga akiuga anga ndawa imwe na goro anga matiheaga maheaga anga special cases anga ngĩmwĩra ũhoro wa special cases ĩno ndĩrenda ĩkorwo ĩrĩ special ngĩmũria ũrenda mbia cigana akĩnjĩra 250 ndĩramũwithĩrũire 100,000 akaunti yakwa 300,000 na ndĩrigua ndawa icio nĩciũkire na nĩrĩo ambĩrĩirie kũnyua na in fact ona ina ndathiĩ ndĩona mũndũ ũcio nĩ arathera ũthiũ nĩ mwega njũgatwania no rĩu rĩ tiga kaũndũ karĩa ndamwĩraga ndamwĩraga mũrimũ ũcio wa maitũguo rĩ kũrĩ kaũndũ kũrĩ tũndũ ekire na rĩu kaũndũ kau ti ka kũonio nĩ ndawa tũrĩ atwĩraga tũtigathiĩ nĩ tha ona ithuĩ tũtikagĩ good ũgĩtwĩra nĩ ũgũtwĩra no ndwatwĩrire aya rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ mwĩrĩ ndĩkũmenya tũndũ tũu mwĩrĩ ndĩgũthikĩrĩria na mũmenye maũndũ na mũnyite maũndũ ta andũ agima nĩ ndũĩ kaba gũikara tũmenyete tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya the truth nĩgetha wĩikarĩte rĩ ũkamenya kũrĩa mũikarĩte niĩ nĩ njũĩ nĩ mwendete maitũguo na niĩ ona niĩ hakwa nĩ ndĩmwendete ta mũiri wakwa na nĩngenaga nginya na mũciĩ tũrĩ nake na ciana ciakwa na ciake ndonaga ũrĩa mũthakaga na Wairimũ ciuka tunaelewana so oguo nĩ njũĩ nĩ mwendete maitũ wanyu no kũmenya ukweli rĩ nĩ ũndũ wa bata manyuĩtwo magathira manyuĩtwo magathira biũ ũrĩa ndĩraugire andũ aya matiranyendera wega yamboka MCA ate mai mane mai maya ngũmwĩkĩra mĩberethi ĩrĩa ĩigana one
na muthuri ucio wakwa ni anyendete. Haya MCA. Haya. Mutiahira kura cianyu. Miberethi kumumenyerera eigano. Twaritie na gavana mai. Mai maya ni ndarigwo no uraninire mai haha. Ni magena. Mai. MCA mwaheira kura cianyu. Mbeca ciroitiko. Kura cianyu iria mwaheire ri itikorira. Itingiurira. Ona kurira ona hanini itingiura. MCA ikaga uria kwenda. Ndari mundu ramuthenia. Ena mbeca. Maitu wanyu ri ari tu okay. Kare ke anti kare ka undu koru. Okay, tika undu koru na tikega no reke tuge giciko gitu giciko. Twele tu. Nyina wanyu ri ni ingirire mithaiga-ini muno. Ati Ai, ma. Riu ri tamuthikiriria haha tafadhali. Nyina wanyu ingira mithaiga-ini ri athire akingira kwa ngoma. Ai, digete. Na ni kwa kanitha. Mama Good. Kwanza wangu wega muno ni wa kanitha. Andu aingi ri ona mehithaga kanitha-ini. Noti mama. Kithikiririe. Giku kia baba wanyu ri ni mwike ugire ku. Jeke accident. Ni accident mwe. Kale. Na ni accident mwendete. Utongoyu wothe murona mwina guo ri anga maburoti makari anga ndui maundu macio mothe mwina muri maitu wanyu rira aingirie kwa ngoma ri mundu wa mbere gwitio etirio muthuriwe. Dad. Mama. Yes. Na kiu nikio kiari giku kiake ni ona maitu wanyu akinjirire atiri na kanwa gake akinjani kagore ni ndiramaka muno nyina wa ijimu akindariria maitu wanyu. No, wait auntie, oda kuga. Mam ni wakosire iko kia baba. Good. Riu ndura wa makire na ngimwira riu ni no nginyo menyo rio gwika kana maundu mamambire gukugaruruka. Tondu riu ono gwa arwara ni kugaruruko ni maundu. Aragaruruko ni maundu niki. Mundu wa keri uria etitio ri etitio Ken. Ken wi. What? Yes. My life. Meke ondo ta kiu. Kai. Riu ri gwiciria Ken ni akihoyaga nikio anga gugituika anga Ken ndaroeka ningo. Auntie Janita ta doroka hora. Yes. Oda kuga mam erutwo oe moyo wakwa nigetha ki nundu wake. Indo ithio na mbere ko mundu athiaga waheo kiwango giki kia indo kwa ngoma ri ugathio ugitagio ri magongona igongona na mbere nuigwa rĩrĩa mutandi wanyu riu ria keri nigetha riu ahingũra riu mirango yothe ri etitio mwana tondu ino ni thakame nji ni thakame njithi tuka tunaona so ni kumuhenda tu icio but it is good mumenye nigetha na inyuĩ mũikari wa mũrikara na nikio ndamwiraga atiriri mutige guthi kundu kuriku nginya maitu wanyu agoka guku na ici ni cianyu kimi macia mucitico mugithi mukianagirira ici cia mucitico no mumenye kundu maundu ma Mwekere mheshimiwa mheshimiwa ni at lunchtime and okay get we sasa unarudi mae gwekera MCA akarieraji acha itakihikiria andu maundu mao mheshimiwa karieraji ni muranyita maitugo ni kindu kiuru moto akuote wa mbali na kimenya karibu Hey, nyina wa ijumu muriga. Tureba. He, nenda wajuke ndimung'etie uringi. Wega.
ndauga njuke ringi na ndakiona muri wega nyina iri mundu ragikaga ni wikaria ciana ici ni njui Ngai ni akuhotana ni ahotete na ni ekite na mamu wanyu ni akuhona na mucogo nacio na mucokerere na muikare onake na thayo ndirenda gukwira atiriri mukami no tore ndirakwiraga murimu wa mahoya na ndawa icio ni ndu igire kando na ndirakwira wega ngucokere mahoya na ndawa kuri kindu kirefagia kira kingi na riu ndakwira angikorwo thina wa mutumia ucio ni uramenyeka ri na ni murero ni uramenyeka ni urandirwo na njirire yagirire ri kanitha mutikare o kanitha mutige maundu ma meci ri mambo ya uko na maundu ma kanitha ni ma kanitha ni ngugo nacio ri onako ndawa ni mahoya ni marefagia ndawa tondu mahoya nimo mateithagia ndawa cirute wira ndagitari athondekaga nake Ngai akahonia na nikio turita kanithari turarehe mahoya thiini wa gikaro giki yani kanithari kanitha kile nyumba kana kanitheri kanithaini si kanisa ingoje washirika kwa kanisa kwa nini mnaingia kwa homza wenyewe ni kiria ngihoya Ken na Susan ni atiriri woi mutika umejira ini cia tutirauma no oya arauga ni riri mundu ona Ngai ateithagia mundu areteithia angikorwo mamu kuri ari ni ateithika ri mutigane na ni akaikare hau ahorere wega ithu tuna anti haha we are looking for a forward solution uoka haha mukaga o mukatwira o mahoya no ri at the end of the day mundu ria atufeed na aratwira uria tuguthie na uria aratwira nginya utuko ri ni anti uri uria aratwira ri she's our mom now baba ni akuire no we twi nake mami korora kuri ari tugika ati no we tuguthikirira na nikio tuga atiriri please na tondu ciana ni ire ari please diwere pasta atiriri mureke ndirauga mutigathikire tata wanyu na ndirauga mutikamuthikiririe no ni ihoya riria ndiramuhoya no rimwe tu uhoro wa guikia Ngai njari thiini wa gikaro gikiri ndirahoya muhe Ngai nafasi tutimuiketie nja uhoro wa mahoya ni urabatarania guku muno ona ni tukuhoete tigo guo no njira citu tigana tutie kwenda kuana tariri tari we urenda ndirenda kuika ati ndangiririo abe akema nyumba manene mathibitari a make sure andu akira mamuheire kura ni maiganira pio gavana twaririe nake gavana ni twaririe nake okay gavana baya nake we kwanza ni waheire kura kana nguvu ndio mmoja MCA we na kwa tukasumbuane mucio ni muritu maundu maria mena guku thi nimo maritu na tondu cia muci tucomo tutiritinda tuguka tukianagirira ri mutitigane na ithi tutiru na maundu maya uria turaru yani mugitinda mukirwo twina maundu uria turandiru na maundu maitu na titamuranyita ri riu ni ndumitwo handi representative wa kanitha ona thukuru uteithio tungiheana guku tondu ciana ici ri istigakirigwo nyina kuria ci anyitana ona pastor ucio ndumwire onake kuri maundu maria atakinyagira mwire kuri maundu maria atakinyagira tondu ona ngimuria we pastor ucio ri ni andu igana akinyetie kwa Ngai akagira andu angi nigetha riu akoro oya atiriri maundu maria marahappen guothe ria muine yothe ri utiri undu ataramenya please mureke maundu ma family mandiru na ki family kuri maundu ma family ma muhiriga na kuri ithenya ria Ngai
Koguo kanitha ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai gĩikaro gĩkĩ. Ona ithuĩ no tũrahoya tũtirauga atĩ tutiraho. Ndĩhingĩte ngebinga ngabasti nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ. Koguo ũhoro wa maboya rĩ nĩguo ndĩrauga atĩ maboya mana kũu tigana ina nĩ tũreboera na rĩu in fact reke tuge atĩrĩrĩ no tũranoga tondũ rĩrĩ reke tuge atĩrĩrĩ ũrĩa mũkabi nĩ tũracokia ngatho nĩ concern yanyu na ya kanitha na mũcirika wanyu rĩ no arĩũka mũhothi no arĩrehe nĩ njũĩ mũhothi nĩ ũrĩ gathĩna ithuĩ na kanitha ti mũhothi twĩna bata naguo ihinda rĩrĩ rĩu nĩ kũnyitĩrĩra gĩikaro gĩkĩ twenda kwĩra atĩrĩrĩ tũtige kũhũmania kana atĩa Keni ciana ici irĩ comfortable na ciana ici no irĩ na nĩ irio na Ngai reke tuge na tondũ nĩ wega nĩ gũtũcerera na tondũ ciana ici nĩ inogu na irĩ na kĩa nyina wega nĩ twacokia ngatho Ngai akĩmũrathime na mũikarie na mũtigwo wega. Rĩu rĩrĩ arĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra Wacera rĩ ena thĩna na ndageririe gũtarĩria ndagĩtarĩ ngenda kũmũtarĩria ndaranyita Va rĩu rĩ nderaga ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ Wacera rĩ ena iũndũ itangĩhonera thibitarĩ ona nĩ mahĩtia still twekire rĩtakũrealize atĩ nĩ twamũrehire gũkũ rĩu kũhana atĩrĩrĩ Wacera wako na mali mingi na bwana yake ataka mali kufa juice Wacera nĩ ũndũ wa magĩthiĩ gwetha indo icio ciao rĩ Wacera kũrĩ andũ ahĩtanirie nao rĩu nĩ tao maramũroga Wacera maũndũ marĩa ambĩrĩirie kwaria nĩgetha rĩu ambĩrĩirie ningĩ atuĩke wahana rĩ tũkona maũndũ macio matirareha rĩu rĩ nginya ona itũra nginya ona wazee nĩ marona mũrimũ ũyũ ti wa ndawa na koguo rĩ mũrimũ ũtarĩ wa ndawa rĩ ona ũngĩnyuĩrwo ndawa rĩ mũndũ ndahonaga ndawa icio no ikũthũkirie Kagure. Sijui kama na wewe unanishika kama utanishika. Hebu nikuulize. Mundu angirogwo ri, arĩagwo nĩ mũtwe ri. Mundu ũcio ona angĩnyua ndawa no imuhonie. Sema yes or no. Na tondu maundu maya nĩ ma kĩnyũmba ĩ na nĩ tũrageria kũng'ang'ana namo kĩnyũmba ri ta mwĩrĩga ri na ta family ri huku atie kũheo ndawa aigwo tu twetereire eke atĩa ahone tondu rĩu ri akĩnyua ndawa na ti mũrwaru handũ ri nona nĩ kũmũthũkia koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we tondu ndagĩtarĩ nĩwe waheaga ndawa ri so we ũkamũhe tũmaĩ ũkoneka ta aranyua tondu ndagĩtarĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩũka gũkĩrora nda amenye kana nda ĩna ndawa rĩ waigire ndũreka ũrĩa wagĩrĩire na by the way rĩ nĩgetha ngũri wa ndiri I'm going to give you 50,000 cool ndio nakupatia sasa Sai. Na alafu umabandi kwa para kila mundu amane atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ hii ni ndiri yangu na wewe hospitali ni NGO sasa watana na NGO ndio nakwambia kufutwa wewe rĩu rĩ ũrakĩbutĩrwo gũcinisema pengine ni wewe utajisema wewe so mimi ni ndiye nondo ndĩreka atĩ na it is between me and you oi dawa ciake uige kando embu akule ashimbe au usijali yote iko sawa si ndili tigana na ndagĩtarĩ ũyũ wanyu bonoko ona ndio akaumirira ko mimi bring you the money mbesa sai icio indo ciakwa ciothe nĩ magũcokia no nĩ ndĩrio nĩ mararehe kinya mũthuri wakwa anjĩrire nĩ agoka rũciũ nĩ ngũthiĩ gũkomba cukari kwa nyina wa Ngeci na njĩtie iria na njoke nduge kamũtheri ngime kamũkimo na makanjĩra atĩ nĩ ndĩrekereirie gĩko atĩ mageciria atĩ niĩ nĩ makũndisha
Na magoka mekirite ngobia makahumbira maniero guku guo. Ati guku mahumbagira guku guo na ndungimenya nia. Maconoke muno. Nabika. Imgaki. Nijita ukagure. Kuga na gweka. Ile mimi nimesema ni kutenda, mimi hutenda. Na nimefurahia sana that umefikiria business. Kana story tembeza. Shika. Ata nikifikira nao icio pesa ni cia kuruta wira ucio turauga ati ndagitari wigwa ati ni aya na ndawa ugu Tukamage. Ko ekata hotelini. Good. Hotelini kwacha chai samonza lunch. Na ukamurora wega fiu. Ona gwithamba ni ethambe. Maundu mari mangi mothe ni ugwikire. No ndawa wakanu oguo ndakauti. No vitamin tu. Vitamin. Aikare anurete ugu. That's all. Please. Ndukanire ti down. It's a deal. It's a deal. Na tafadhali. Ndirenda utumbaire time. Nigetha kaira kana ni mieri 6 gwikara kana ni mwaka. Hapana, ni example na fair tupeana. Mwaka hapana. No. Ni mwaka hapana. Okay, sawa. Ina depend na time ya tugutikia gwikate. Tugikarikia wira uria twina uko na wazee na nini ri. We umenyere time yo ni urambai. Okay. You are helping us to buy time with them. So, please. Hotel. Kule hotel. Koya? Kukoma? Kutamba? Good girl. Iko sawa. Ati muthuri wakwa ni ombanite ukara ugatuma ndare ngithie mirutuku ngihuru ni ihecia cukura na ikenyuna kara kako ni gutumuka ratumirwo gaka nakwambia utaozea huku utakupa ufoe nguo nyeusi sitatoa hii sitatoa nginya ngwikire 6 feet mundu ukuhitithania na muthuri wakwa ona hanini na muthuri wakwa ranjirie ni akandehera nguo njeru na ni akandora mukawa ni nganywe cai Pole. Kawa-inĩ niĩ heo cai njiganie cai ina ndĩ mandathi ndirĩka kũnyua kũrĩa ndathi hari niho ndirakwiraga ino ni maguta uramenyire ate huku kiti kumo ni arakaga ya nigetha akue ni huku ini kaure baby girl yes ebu take advantage reke ngwire yaku ni kiria kiha ikire uraria na kiria urekira ha ndakwira bangite ndabanga ngauga atiriri nguo njiro ngaruta ndamwikira 6 feet under kenagiai kamuci kau kahothe ri gukoya ndigekire irima endelea kwani iko nini kama ni mbaya kama ni mbaya nakwambia thank you ni support yes na let me tell you ndutire tweka ndiro ingi tukagira uria nwe kwagira
eno haha ri eno biro tidamĩendia ngiri magana merĩ no mega ati meri ha magana meri eno raciru maha ici no mĩa nĩ maguta ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda mbeca emergency rĩ na kwanjika itũna ruo rwacio uma nacio koguo gwĩka atĩrĩrĩ reke ndirĩ na ciana na ũhoro wa ciana no nginya ndirũ nao nginya mone atĩrĩrĩ ana tũgĩciendia rĩ magũkorwo gũtirĩ ũndũ marege moete moko igũrũ baba ũnjoe Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God. Wewe, si nilikuombea ukapata muujiza wako. Ninjendeka kukuhoyera nawe. Bwana asifiwe. Tuinde mwathani ni atwikire maundu manene. Na murehe. Ngai wakwa wamagegania. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Onawe ndore wahanda mbegu nikio urona mathina makugumiire. Nindakwirite wira uyu rutagwa na kuhanda mbegu 270. Ndore wahonoka. Tuhonokei tuciokerere Ngai. We monene we wamagegania. Ngai wakwa Ngai wakwa. We, ni waka iba kuthoma. Woka kanitha we mucerere. Woka kanitha we mucerere. No kokoka distract muhunja. Ndukata ya mwathani ikihunja kokoka ingirira. Taboturie maru wedire meya maku. Turia maru. We monene. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai we monene. Ni uhona gia Jehova papa. We monene ndore wahonoka we ukwetego headmaster nikino turampere transfer oni ombikie murone kyonyo na araba murongorone. Hallelujah. Arafu gwatigwe keno ore ya mbecha wenka. Hallelujah. Tuthithia atiri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unchokie unikarage hau ukenda mtanana bakwa babare hau nikigrabe kiama maundu mothe ri mekika kwa wega kuria merekete Ngai niwe niki mibango riu teno ri irebanga tondu Ngai arenda ndeithie urari oro wa Ngai we ndeciria atiriri ciana rĩ itikundanga na tondu no ndirenda mathio mabirivĩte nyina ti mwega nigetha ndimagucie kĩrĩa akiri rĩ hwainĩ ndĩrenda gũthiĩ kũu kwao ũtukũ rĩ tikĩmahiga nyũmba igũrũ na tondu maingĩ na rĩu rĩ na tondu megwĩtigĩra kũrĩ ciana icio nĩ gũkoma toro tiga gwĩtigĩra nĩ gũkoma kuri meguthuguma uri kunya kugabu ngirikia guthii kiroko ri megukora moete moko iguru atiri kumera ati ni solution ndenda twethere wi ngoma ici ri utindo mategwitikira ukimenya ndugagionike ai nya kuri mundu ngikorwo ni wikoma uria kaga we wikoma uria kaga we ngoma ona ngiona kagure uguo no anjeje kagure ciaku ndikwenda bana we wira ngamba we nda ngoma ona ngitukira ha neo wrong number ni wrong number koguo ri reke tuthie ngina time njega ya gucabe hau nigetha menya atiriri mwena uria nguikara wega no nginya ngirire wega nigetha menye uria nguikara ri ni kuri nguikuru kuu ndu ni ngukorwo mwena wanja tondu ngubekire hakuhi na rugiri ri ngika mwena wanja no nyende gukorwo gikogwo aingibeka nguo
icio nĩ ndũ. Keni. Rumu-inĩ yakwa ndĩgũte kwĩna manyamũ. Ndĩgũte kwĩna manyamũ. Nĩ mahiga marĩkio, nĩ wamaigua? Reke ndĩhũrĩra aunti, reke hũrĩra aunti. Icio tama nĩ ngoma cia mamu nĩ ciatũkĩra. Icio cingĩhire ndũikange. Ati nĩ watũrire. Ndirakwĩrire tũthiĩ na Keni. Gai, aunti nĩ mũteja. Ũkate ma. Niĩ ndamaka mũno. No thiĩ nĩ ciatiga. Mĩiga nĩ matiga. Tũthiĩ thiĩ ũhorere mũciĩ. Tũikara nawe. Kai mama no twehere mathĩna ĩkatĩrĩrĩ. Thiĩ ũkome. Thiĩ ũkahurũke. Tũthiĩ ngĩgũtware. Aca. Tũthiĩ ngũtware. Nĩ ndĩracoka na kũu. Takira. Kira. Nĩguo mahiga. Nĩ ngũmaigua rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ. Ona ni demo makuti atĩ nĩ ũrĩa ndĩna Aca nĩ hinya. ndĩrathiĩ. Ndakũrĩa niĩ ndingĩrũa na ngoma. No ndirathiĩ. Ndingĩrũa na ngoma. Nake anti Tũikara nawe. ndarĩ aroka tũrarĩtie nĩ agũka ũmũthĩ. No nĩ ndarigwo. Keke. Nĩ ndĩna. Auntie. Hello auntie. Niki tukuhurire thimũ ndũroya. Tũrakũhũrĩra thimũ ndũranyita. Kai gatire gũkũ mahiga ta maraikio mũciĩ nĩ tũtitiramenya. Tugatirĩrĩ. Ũke mũciĩ. Rũciũ ũka thaa ici urenda tuikarete gũkũ. Kai auntie nĩtũraririe nĩ gũtũgĩra. Tigana athuri a mũhĩrĩga. Agumwambie sasa yeye ana. Anti tũgũkoma kuuga ũgũka rũciũ. Ũka thaa ici. Auntie. Kai. Nĩrega thimũ wa. Na kĩno na ithe tu aratũire hao maũndũ maya. Alafu ndamwĩra thimũ ndaroya. Thiĩ ũgakome. Ndiragũtiga. Ũrenda njĩke atĩa? Twaikara Niĩ ndĩ maraika nĩ kũrũa na ngoma. Ĩtuo ũbataire kũndora. Mũndũ nĩ agĩrwo, wagĩrwo rĩ ũkorwo rumu yaku, ndũkagĩrwo twĩ nayo. Wewe nĩ ũrathiĩ ũrĩa. Tigana ni ndĩrenda gũthiĩ rumu yakwa ndĩingĩre. Atimwauga atĩ. Auntie. Ira ũguo tutinakoma na tutinakoma. Nĩkĩo mũhana kũhana toro. Reke ngwĩre ngoma iria cia mamu icirokire. Tũiguaga mahiga mabati-inĩ. Ti mathiga.
Ngai. Maranjirie rumu yakwa. Andi twagĩrĩirwo Mathiga mangĩikio atĩa mangĩikio nĩ mũramonaga. Gũtirĩ mũndũ ũraikagia mahiga no mabati igũrũ rĩ nĩ ũraigua. Nĩ ũraigua mahiga. Nĩ ũracũthĩrĩtie we. We nĩ ũracũthĩrĩtie. Ĩni ũtiana mũndũ araikia mahiga macio. No nĩ ũraigua mahiga mabati no parara. Ati nĩ mbura, ati nĩ mũndũ, ati nĩ mĩtĩ ĩragwa. Nĩ tuona nĩ notĩtire we. Na maranjirie bedroom. The bedroom. Ĩni. Kana na gutire kana keni muri kana gire ni muri kana ni dry room yakwa ni dry na thimu gukutiete no riu ri no still no ndira buriria ndo amubiri kandi getha mamenye ura uboro uyu gwiko kai no andi magikaire muno mutira wira ucio ni nguruta wira ucio wothe kai riu anti ne ikara muno tukona wo ndenda kuga atiriri horerai angikorwo nginya na mubirika no uraruta wira ri inyu mungikimakio ne ndu ugikaire muno igua ngoma ni ciokire ni ndamenya ciguko ona twigai na hau igwe utuko mahiga magikio okay riu guguthie riu okay no mutikamake no we undu ure mundu no riri no muro ni hinya kai riu maguthia no tutirarara guku ringi inyu mugwika atiriri inyu mugwika atiriri moko betai mutu dute wira ni kuruta no kia tuwe na solution anti gutire time ngoma shikire guko nishiagira ndo cia please anti umuthi tekira tutiara guko atiki guko tutiara hello ohoro ni mwega aniko Dokiaria na Ken. Andia na Anko. Anko. Ohoro aku. Kwega fiu. Riu ndi kwe mundu muhore turathire na ndirathire kumuna Hello, nurajigwa? Ndirakuigua. Na riu arenda maundu maya. Arenda dume ithatu. Dume ithatu. Icio ni ng'ondu. Ng'ondu Anyita. Ndanyita. Arenda kienyo kia mutingo wa mamba. Ai. Anko. Arenda kilo 5 ya thuraku. Na indo icio na ni ihenya tondu indo icio arenda ci muoyo. Uthome. Ukwenda gwita kioro. Ukieta kioro mitanyangana kuma witire. Ugea wije. Tuthomeni. Baba. Bebe. Bibi kana bebe. Bobo. Bubu kana bebe. Master undira mwere. Uni transfer wa kuombera mbete ngaitane miureke. Nteta. Na uni ndira mwere. Uni ndira mwere. Miureke nyo uni teta Mr. Kajangi uni teta. Teta. Nitakuoyaire wioka ni wahonire. Tuma mbegu. Master ndirakwirira uni tikwenda gwita gwitana. Ndakwirira ugamba transfer na no rambere transfer. Ni wewe niliombea? Ndakwirira ugamba transfer. Nilikwambia rambere transfer. Nilikwambia na ukutuma mbegu. Nilikwambia utume 270. 270. Yaani dai sokoa. Mbera kana bande. Nduri wahona ni kwaga kutuma mbegu. Na nindakwirire kigongona mundu ni ahandiraga. Nduri wahandira kigongona kia mwathani. Mbegu imutumu. We mutumu. Reke nguhurire thimu twaranirie utume mbegu. Tuma mbegu. Weka chini usome. Tuma mbegu. Njo. Kuja. Ni kutuma mbegu. Mwalimu ndio hone. Taria na anti. Ici tutakiona indo ici. Haro Anko. Yes. Tondu indo ici tingikioneka ri. Kai magitwitia indo iramenyeka ri. Kana bandu bagutwitia indo itari na kira tondu icio tungikiruta ku. Haiye. Ni ora imagine thuraku ukithi kunkanya ikinye kilo 3. Mutingo wa mama. Nitani mundu uyu tondu ni aranjira riri. No okay uri aranjira ni atiri. Ni uramenya ni ihenya. Riu ri maya mathire. Indo icio ciothe ciaga mucenjanie na 300,000. Ngai 300,000. 300,000. Kona kila serious. 300,000 magukiuma ku. 350. Matatu ma 50 ongerere 50.
Ugire ko utiko kenina family. Asa ndiramenya mundu uyu nenda gututeithia. Riu wega ni riri mwene kigunia mukoro theci mugetha solution mukira mugiciragia ati nijo kirima na matatu kana mwethe icio. Kaithe. Mundu uyu ndairaga gitango. Riu le tiri kai riu le ucio niguo mwiso wake. Ucio niguo mwiso wake. Mwisho view. Nanda ni aragia na thimu ndimwaririe. Uyu ndona o ndendaga gitango endaga kwaria na mundu umwe uria atuguo ana kwa ana nwanyita ndendaga that party kogo mwe auge meharirie gati sawa 350 ona ndatinia tondu mwatinia mundu matikwagira kai mwathani haya ngireke ni tukiaria riu kai riu le mutikireke nje busy kai tukutako anti wewe mundu mucanuku ona ko ni thuka guthi utegera ku we ni njo ndungiaga ningatege thuraku mutinjo gutire githwa kia thuraku muonaga guku kwanyu mugunda anti to the solution no we twina nayo ndu wikate we tajira tiriri gutire kundu muigwaga kuri line cia haya roero ni muonaga mamba net okay reka tutekaniria atiriri ni mbeca ndiciethe na njira yothe ciwe ciethe ona ko ni kiwe just look for the money ireke inde mwire between thick and thin icho pesa ni turona ndamuthaitha atiriri mureke mbeca icio tuciethe na ikuruta koni anti ndungiaga turamenya we ndungiaga you make atiriri inyu muhorere uguo ni tukwaria reke nyambe njithe kithiangu sawa wana ndaga ati umuthi ngoma ni ciroka tutingirara guku mutikireke mutikie time majikia mure time mutikia atiriri nduka ni mwanyita no ndukareke turare guku tutiara sawa promise anti to promise sawa nimewa promise kana promise kwata tutumagarie na mwiki atiriri na mwikale muvingete mera muvingete nasu uhoro wanyu muri ega mwega muri okwo wega no muyarumiriria no turang'ang'ana ni muthiite kuona mamu thibitari mugoroki ucio murogi mamu wao Ngai ni maitugo mureta murogi maito wao mutumia ucio murogi ucio mundu mugoroki ucio ndukanoke gutugwetera ringi tene Ngai ni thi ni athirire ciana iria ta nyina murogi we no amenya muci ni muramenya ni kirumi mukwegwatira ni gwetana we kuma uke guku gwitu tutirwa koma utukono makiria no inegene mahiga ngando ngoma mukira muci gututhukiria we no menya niki kiarire baba eti accident eti baba ni twana accident yereko na muka mucie ati ni mahoya ni muka hau ati ni muratuhoya ati baba ni akua tukitio kumirira we no uramenya utonga witu ri no amenya kuri umaga joini Ngai uheana Ngai ucio wanyu ucio muhoyaga na mutumia ucio mugoroki utonga ucio umete thakama-ini ya baba ndito ici ciothe munaruta kutwana tutu no kaha mucie ati ni mahoya mukatwehera mahoya macio ma ngoma ati muka hati guthika baba atangando ni mwacivire ni baba ni akuire ucio ni murogi ni mwenake ni sawa gira indo tutiracienda tuguthie gwi tata twina tata mwega muno Ngai ciana cia thiku ici ciahanirie ati ciana iriku ni Ngai muregete maundu mau marahanika tondu ni Ngai ucio muroka guturehera mucie gwitu mututhokire mucie ni kirumi gwita maituguo murogi kerumi kiriko we ni mweke kirumi ni gwita maituguo mundu murogi akire murogi na maituguo ni mushirika wa kanitha na maituguo ni mutimia muhoi Ngai no reretwo mwega haha the same people mateithĩtie maituguo na nikio kinyite ha maito uliku mamu wanyu aithu tutire maito atika fatangi atuciarire to ni mwamwita mugoroki na mwamwita murogi ri au mathibitari mukamwita atia ni mukamwita ciugo icio muramwita ucio ri ku ndakauma maituguo ni nyina ke no ko ni akauma ri akauma ithanduku koguo ri tukamwita kiimba oi kiimba kia murogi maituguo kuma ri mono twathie gwi tata no igua mundu uria turehagira irio ti mahoya macio manyu uweka atiriri waini ri magira indo itiguo ndo cianyu cia ngoma ri cia mucie
Usigere. Ikae nacio. Kantu. Ina ndorokathi nĩ rĩu andũ a itũra marorete kanitha na magaturora na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wa Wachera akuire rĩ itũra nĩ rĩacokeirie kanitha ngatho nĩ tondũ twarũgamire na mũciĩ ũcio o nginya ndagĩka ya mũico na tondũ Wachera arĩ mũcirika mwega na mũrũmu rĩ tũtikũmũrekereria tũkũrũgama nake kinya ndagĩka ya mũico na kĩrĩa kĩa bata mũno kĩrĩa gĩatũma nyina Ndorokathi ikuĩre rĩ nĩ mahoya na Ngai angĩhonia Wachera rĩ ngumo na ũgoci nĩ cikũmũcokerera ona ti andũ gũkena ona ti andũ kuga kana kwaria no rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo rĩtwa rĩgocagwo ici nĩ ndawa cia ng'ombe yakwa mara-inĩ ici nĩ ndawa iria ndarehirwo nĩ ndagĩtarĩ cia mĩnyoo ataniambia hii wametoa wapi makũnjĩra chaika hapo roho wothe wa mũcukani roho wothe wa nduma ũngĩkorwo ũcerete mũciĩ ũcio Ngai ũngĩkorwo ũrenda kũharagania mũciĩ ũcio Mwathani nĩ twaũingata na nĩ twaũkararia tunatangaza nguvu zako tunatangaza uwezo wako mapepo yote ya waganga na wachawi yakaisha nguvu na yakaondoka tunatangazia Wachera ushindi na irima rĩrĩa ikĩtio twahoya Mwathani ũmũrute gũtirĩ ũngĩhonokanagia tiga we Mwathani na sasa natangaza ushindi akiwa hospitalini nguvu zako zikapenye huko akiwa huko Roho Mtakatifu kamshindania Roho Mtakatifu kamuinua oh hallelujah Mwathani nĩ mwega Ngai Mwathani we mwega Ngai we mwĩhokeku mũtũra muoyo wanjĩra ndaimono ciothe nĩ ciahotwo arogi othe nĩ mathira kũrĩa arathereirwo gũkua ndegũkua thengio Jehova njire thengio nĩ tondũ ũrĩ hinya tũka tũkiuga nĩ wega tũka tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai o tũrĩa tũkũnyitanĩte moko Mwathani twauga Mwathani ũtũhe hinya Ngai nĩ tuona ũhotani waku Ngai na tũhoa tũkĩmenyaga nĩ waigua Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndacokia ngatho amen unajua mama Dorcas ndona hinya wa Mwathani na roho wa Ngai uthiĩte no hoti mũingĩ mũno ndamuona arĩ handũ irima-inĩ rĩa nduma ndona ũtheri wa Jehova wamũmũrĩka ndacoka ndona guoko kuorĩo gwathiĩ kwamũgĩra ambatio na hinya mũingĩ amen na arũgamio na magũrũ make tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa Ngai. Thank you Lord.
Tigirwa ha weekend. Wewe leo mwanake. Rugama. Tigirwa ha weekend kiwe. Nao adori. Mwende. Tigirwa ha weekend. Nikuko. Kahora. Nikuko. Rugama. Nini ramenya? Rugama hata kuradi nao. Witagwo ya bao jokeri witagwo ni jitagwo Masi Wachera ja kwanyu niko wito tigakomaka tigakomaka ndire kundu kuu Nĩ mũkũnyuĩte cai wega? Kũrĩ matumbĩ no mũrakĩrĩa? Sawa nĩ ngũmũrora wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ ni gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndaroka tene ũguo rĩ nĩ njĩra njagĩte rĩu nyonete nduma biũ. Ira nĩ ndathiĩ gwetha mbeca rĩ nĩ ndirona mbeca. Ndiramenya mbeca icio ũrĩa tũngĩka. Atigana tuĩke atĩrĩrĩ, biacara ĩpo ya mamu twendie stock ĩyo. Rĩu ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ stock ĩgĩkendekia rĩ nĩtũgũtũra. Kĩndũ ningĩ ndĩrenda gũsuggest nĩ rĩrĩ na but it is subject to either muone kana nĩ wega kana rĩu rĩ ithe wanyu nĩ arĩ mburoti ithano harĩ harĩa scooter harĩ harĩa Ngangarithi na Kimathi University. Okay, ĩrĩa ndĩngĩona tũngĩendia wega no twendia ya scooter but it is now subject to kana no mwende tondũ rĩu nĩ ndirĩ no hoti inyuĩ mũngĩheana rũtha rĩ rĩu at least nĩ mũkuona bata wa maitũ wanyu kwagĩrĩrwo kana kĩ rĩu muone kana nĩ mũgwĩka atĩ na rĩu surprising nĩ atĩrĩrĩ broti imwe tondũ tũtirĩ na thaa cia kwendia rĩ no twage mũndũ ũkũgũra wega. Koguo rĩ kaba tũngĩendia ta igĩrĩ tuĩkaga Ken ũrona atĩ ciendio icio ona nĩ indo cia ngoma nĩ kĩcireka gũkũ ndũthiĩ ciendia ona nda kwendia ciothe rĩ indo nĩ njũĩ nginya harĩ irĩ okorwo nĩcio ũrenda rĩ njĩra no maũndũ maya rĩ ũmũthĩ tũrĩkanie namo ithuĩ tũikare na thayũ ithuĩ twenda thayũ kana twendie nginya nyũmba. Rĩu nĩ tũiguanĩra atĩrĩ tũkwendia icio cierĩ kaba twendi ta rũhiũ rũtuĩku ona ĩyo ruga njake rĩ no gũtũgwĩka no kona no yone ta kĩndũ 100 kana 150 tuone 100 rĩngĩ tũtirabatara 350 broti icio cierĩ ngiuma 350 rĩ si sawa na thank you nĩ rũtha rwanyu tondũ ndũĩ indo nĩ cianyu but no tondũ rĩu indo ici nĩ cia thakame rĩ no kĩrumi ici igoga kwĩyoerwo nĩ mwĩenderi na handũ ha ũguo rĩ reke twambe tũmenye ũrĩa mũkũthengio nĩ mathĩna wauga atĩ taitũ nĩ wĩ harĩa ciothe harĩa cirĩ wacienda ndagĩka ĩno ndĩna nduta 2 kana 3 nyambe ndeng'ere thiĩ ndĩmarore ndamarora rĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra rĩ ũkorwo Ajua. Ni wapi Masi Wachera? Masi Wachera namjua, tumekuwa tunaona. Na ni muhonu. I can't believe this. Hizo hagitekia. Nimeangalia pale mimi nikashangaa. Miracles do happen. Unakumbuka vile tulikuwa tunasumbana hapa? Niki wewe hizo board. Ni stress tu za kazi.
Rĩu kũringana niĩ fail ciake ndawa na assessment ya ndamuruta rĩ ũguo gũthiĩ kũmũ discharge. Kati gũkũ rĩu thaa ici nimepona. She should go home. Daktari, tusiharakishe kumdischarge. Unakumbuka Jen alitoka hapa, she was very much okay. This is exceptional. Kule mashoka kana huyu. I will take her home personally. Huyu atarudi. Umeanza kupeleka watu nyumbani tangu lini? No. Huyu ni kutwara. This is a unique case. Huyu mimi naona akirudi tu kesho. I'm not for the idea. Why? Niki ina negative attitude uguo. Inomenya thina wake niki uguo ari no muri na nenda kuimuka ni twamuiga haha kwa ajili ya stress. Go take the discharge file, utusaidia na matron. Mimi kuko kwingine mniachie. Nampeleka lini? As soon as possible. Huyu lazima nifuatilie hapa nione. This is an achievement. Where the discharge. Okay, I'm not for the idea. Okay. I don't know why you're not for the idea, but wewe fanya tu hivyo. Unwillingly. Niki vinaachilia ulaya ndio moja. Fanyeni kazi kwa bidii bana, hii ni achievement tunapata. Mukavi. Mathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Ore sana ni kumagumaga. Tumia ni gukoretwo athie na nikio wona ndakorwo ndahinga ngithie. Riu gukihana atia? Ithe turiega. Tikaru turi andu arathime. Thank you. Ngai ni mwihokeku. Amen. Riu ri ndoka ni ndu wa muci uria wa wacera. Ni ndirari kungetie ciana icio ira. Na riu ndeto iria maraheire ciana cia wacera. Ciana cia wacera. Ni ndeto ire magigi. Ni ndeto ciramakirie. Yes. Tondu tiguo ndirerigagirira. Maranjiririe atiriri. Nyina ona ti kurwara arwarite. Ati nyina ni murogi. Murogi? Nyina ni murogi. What do you mean? Na maranjira nyina niwe warogire ithe. Agikua. Tondu nyina ni ingirire kwa divorce. Nina. Atiri wacera. Wacera. Wacera ati ona indo icio ire kuu ri. Icio muci ucio wacera ni cia kwa ngoma. What do you mean? Ciana ici tirenda kuigua Ngai handu. Are you serious? No ciana iria cirokaga kanitha mari nake. Maranjiririo na kanitha ri. Kanitha icio nicio cithukitie nyina. Kanitha. Gutire mundu nginya amaranji nginya tu pastor tu matirenda gutuigua. Niguo kiugo kiu nikio magakinya nginya kunjeta ka pastor. Matirenda kuigua. Mukami tiga ngui wega. Na ngakumenya kanitha-ini. Ndingĩetĩkia ndeto icio ati ciana icio nicio ciugĩte ũguo. No nĩ ndamaka mũno. Ndeciria atĩrĩrĩ Mukami. Ona thibitarĩ ĩyo ngũthiaga rĩ. Ndigũthiĩ. Tondũ nĩ ndona mbara ndĩrĩ thibitarĩ. Nĩ mapasta. Ndeciria mbara ĩrĩa tũrabatara kũrũa rĩ. Nĩ ya maroho. Magoma marĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ. Maroho marĩa marwarĩtie nyina. Maroho marĩa maingĩrĩire ciana. Ndathiĩ kũharagania magongona macio. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai rĩ. Ndetia mũraika wa Ngai andongorie na gũtirĩ ũndũ ũkũrema. Nĩ tũthiĩ Mukami. Oi pastor na kũndũ kũu rĩ. Ti kũndũ ũrĩa ũrĩ. Nĩ wekaga ta Ngai akũrathimage. Ngai araga atumia ta nyuĩ arĩa ma ciana iria itarethei. Ngai agwĩke wega. Maundu macio mothe ndirenda mekike within no time. Okay, kai no na riu guku. Riu ri guku ri no party yaku. Haya ni niguo. Yes. Haya riu ri we ukuthura riri kana ukwenderia kana ino. No ira neyo ngwisi. Ira neyo the best. Haya riu ri. Haya. Ndina bata wa mbeca biu. Na koguo ri. Ndenda korona wahota ri ciume immediately na tondu gutire na kiremithia ki handu ri ko nyamu ni clean na wona twetikaniria ri ni the next like 20 minutes or like cigana ona ri icio documents igukorwo wina cio teke ngwire nino rogene muno tori ndikwenda ndeto cia kugucania ati ni gwathire ateka na atia no ni ngutrust
Yes. Nĩ ngũgũ trust. Yes. Nawe wanyenderia wega no ndũkĩrugwa menyana gũtina mbeca mũno unyenderie wega ona. Rĩu okay, 500 nĩ mwega. Ona nĩ atia. 500 magĩkima kũtarĩ na riũa rĩrĩ. Tina riũa rĩrĩ. Buroti o mana na nĩguo ĩna nginya foundation njega. Hihi reke njĩke ũguo ĩ. No menye nĩ ngwendete mũno ĩ. Aina ndukahinyĩrĩrie. Ndigĩkũhinyĩrĩria ndĩrekĩra iratũ-inĩ ciaku. Kĩhonge ndukahinyĩrĩrie. Atĩrĩ ndĩrekĩra iratũ-inĩ ciaku. Magũkũnengera ka na ũrĩa ngwĩka ngũkũnengera ngiri ĩngĩ nengi 150. Buroti yothe 150. Ngiri 150 atĩrĩrĩ. Nĩ ndona atĩrĩrĩ rĩu ndũgũteithĩka. Biũ. Ai anti akwa ai chap chap. Na ngĩkoo nginya hoa gũtina ikio koguo twĩ sawa. 300 rĩ ndũmũhe nginya hwainĩ wone. Maũndũ macio ma ngoma ngandũ ndĩ twĩ sawa. Ona nginya atĩ ona guanti atũire tutikere mũndũ tutika maũndũ ma mahoya tutigane namo tutige gwĩtĩkĩra andũ aya gũka nĩ tũgũtigire wĩra ũcio no yakĩtũteithia gũkũ aya mangĩ maroka haha atĩ nĩ kĩrĩ atĩ nĩ mahoya ndĩrona no indo icio marenda alafu gũtũthũkĩria mũciĩ rĩu hau rĩ tutigire anti nĩ njũĩ anti nĩ mũndũ chap chap mũno wa ndarĩ andũ biũ. Susan. Habari yako Ken? Nzuri. Habari Susan? Nzuri. Nimekuja kuwatembelea. Pole sana kwa yale ambao yamempata. Nijue maitugo ari thibitari. Nĩndĩraiguire ũndũ ũcio na arĩ mũcirika wakwa ndauga nĩ wega njoke nĩgetha tũnyitanĩre mahoya tũhoe ahone. Atĩ mahoya. Atakĩrĩ mũrwaru. Maitugo ti mũrwaru. Aca. Na athiĩte thibitarĩ nĩkĩ? Kũgũrũka. Maitugo akagũrũka. Ikatirĩrĩ please na rĩu akwa rĩu rĩ hano nginya rĩu tondũ tigũgĩkũhe ndĩrakĩkũhe turu kĩrĩa rĩ ona inyuĩ rĩmwe tondũ ũgũgĩcoka wendie goro rĩu rĩ niĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrahe rĩa mũico 350 either woe kana wage tũrĩkie ũhoro ũcio 200 igũrũ reke twĩke ũguo na ngambia thare no nĩ tũkũrĩ gwĩka ũguo handũ hau nĩ ũrahona hau nĩ maguta tũtige ũhoro ũcio rĩu twĩke ũguo ngũthiĩ bengi ohe details ciaku na kwanja ũkorwo ũrĩ ho nĩ twandĩkanĩre rĩu nĩgetha agreement ĩrĩa tondũ ndingĩtũma mbeca oro ũguo ũndahete kĩrĩa kaya karĩ rĩa mbere kũruta wĩra nawe nĩkĩ haya thikĩrĩria ndathi kũgĩra documents yes wanyita na ningĩgĩra document ndirathi kũgũrũka tũhũ wa mbere ndĩrakwĩra atĩrĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ũramba kũhe down payment ya mbeca cigana nĩgetha ngĩũka rĩ tunamaliza na ndakwĩra ndĩna ũndũ wa agent ũrandengeria na koguo rĩ mũndũ ũrĩa gũka fast rĩ nĩwe ngwĩka atĩ gĩkĩ ũguo ũthiĩ ũgĩre document icio na niĩ ũhe nyamũ ciaku details ciaku nĩngũtũmĩra na thimũ ũndũmĩre akaunti-inĩ rĩ nĩgũkinya 200 matatũ ũtigie 50 ndigie 50 300 tafadhali na agreement nayo kwa ilichojo twanatangana nawe rĩngĩ Jehovah in the review some my father hii ni spirit mbaya imeingia watoto I command you evil spirit ondoka kwao tunaingia kuomba na shetani atashindwa the name of Jesus Christ I order you evil spirit come out tokeni kwake I command you get out in the name of Jesus Christ ici ciana ciregete nyina ndakũma roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndamuhora fungueni mlango haraka fungueni mlango yote hata wacha moja fungua yote ndani ingia in the name of Jesus Christ malaika wa Mungu niongoze shetani hana uwezo sit down I order you demons to obey the spirit of the Lord in the name of Jesus Christ thank you Thank you, Lord. Thank you because of your power and your strength.
Thank you. Nĩ tondũ wa maroho makwa kũhotwo. Na rĩu nĩ njũĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai mũtũra muoyo. Rĩu nĩ mwetĩkĩra tũhoe. Mwetĩkĩra tũhoe? Tũhoe. Come back into your senses in the name of Jesus Christ. Wachaneni sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwa nguvu zako na uwezo wako, ninakushokeria ngaba Mwathani nĩ ũndũ wa kuohora ciana ici Mwathani, gũtũma meciria mao memenye na mekũrane. Na rĩu nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndaimono iria marekĩrĩtwo thĩinĩ wa ciongo ciao. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa roho ũrĩa mũũru ũramanyitĩte, magathũra nyina ũrĩa ũmũciarĩte. Ngai wa Isiraeli makarega mahoya. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mahoya. Ndahoya ngĩmenyaga Ngai wa Isiraeli wa mohora na nĩ wa makũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Semeni amen. Amen. Semeni tena amen. Amen. Ngwĩraga kĩrema ka nĩ kĩgariũre. Gĩkĩ ngariũrĩte ngagariũra. Mũgũri ndĩ nake. Ndagĩka ĩyo. Na tiga ndirakwĩraga ũrĩa nĩ akũgũra. Kwanza tiga twaguo aranjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ okay. Kĩa kĩu kagũre. Ndũkerire mũndũ ona ndũkarire mũndũ ũngĩ ũhoro wa kĩa kĩu nĩ ngũgũra. Rĩu twarĩkanĩra atĩrĩrĩ. Aramĩgũra 350. Ona tiga toguo na ndagĩnjicoca ndikũnjicoca agĩtũme kanyamũ nĩgetha ngĩmenya nĩ arakĩgũra ndigamweterere aura ndĩ na emergency. So twarĩkanĩra within the next 20 minutes arathi kũnjĩkĩrĩra kĩrĩa akaunti-inĩ ona ndamũtũmĩra. Yes. Within 20 minutes ngũkorwo na mbeca. Rĩu rĩ hau naho rĩ rĩu ndiũĩ kũigĩrĩra igana. Ateke. Igana nĩ kũrĩa. Then tiga ateke kĩndũ ũragũraga rĩu ningĩ ũratigĩtie igana. Cipigie makofi uko na 100. Nĩ tiga toguo. Ciakũ ikĩgwa moko ũguo. Ngũcirũgarũgia ta gĩtheri wĩtĩkie. Rĩu kwanza ona ndĩrenda thiĩ ndikĩrĩrie ciana itinde igĩka atĩ ikĩrore document icio mataitũ ndirakĩmenya marĩa kũu. Mo rĩu ndĩrenda kũgĩra. Koguo rĩ within the next few minutes rĩ ikĩgwa ũguo ngũgũithĩrie. Mũtĩ ũkĩgwa ngũgũithĩrie. Kethi ngagĩre rĩrĩ. Kethi ngagĩre document. Sawa. Nĩtũkwaria. Ngai nĩ wa magegania na maũndũ mothe magĩraga nĩ tondũ wa Ngai. Ngoma ageragĩra nduma-inĩ no Ngai ageraga ũtheri-inĩ. Na niĩ nĩ njũĩ mũtithũire maitũguo. Nĩ roho ũrĩa ũramũnyitĩte na to roho nĩ wehera wendo wa maitũguo nĩ ũgũcoka. Na maitũguo wacera mase wacera noe gũka. Na nĩ mũkũmuona mũkene. No nginya ngwĩre. No kuo ningĩ kĩmenyero kana atirĩ thĩna. The name of Jesus Christ. The Lord has revealed to me. Hii nguo nyeusi umevaa, kwa nini imefanana na moyo wako? Kwa nini imefanana na mawazo yako? You demons, I command you in the name of Jesus Christ. I command you to come out in the name of Jesus Christ. Shindwa nguvu na uanze kutetemeka saa hii. I command you in the name of Jesus Christ. Naitisha moto kutoka mbinguni. Anza kutetemeka. I command you in the name of Jesus Christ. Come out. Anza kumwingilia nani? Isha nguvu nani? Toa yote. Sema yote ambayo unajua. I command you. Sema yote. Ndirekire ũguo ĩ. Ureka atĩa? Nyina nĩ ndĩrathire kwa mũganga. Ũrathiĩ kwa mũganga? Wacha ongee. Rĩu nĩgetha agũrũke na acoke akue nĩgetha njoe indo na njũrage ciana. Father, in the name of Jesus Christ. Ũracoka ũreka atĩa?
Sema yote shetani. Leo nedieta kuguothe riu ndirakigwa njoera pastor. In the name of Jesus Christ, toboa yote. Toboa yote. Nacio ciana rĩ ona nĩ ndĩraciohete mathomo acio na matingĩgĩa na wĩra. Aya. Nyina arĩ hatha ici. Nyina arĩ hatha ici. Ongea. Nyina I command you in the name of Jesus Christ. Chomeka. Nyina arĩ rehabilitation. Moto ukashuke juu mbinguni. Nini nyingine umefanya? Ni ati ungewekete. Ni mwaiguira. Auntie. Ni fungi. Timoto teithia. Kai joherai. Ora. Achini, piga magoti. Kachini, ora. No kama henia no kumateithia. Koguo na mucio urendaga nginya ciana ici nacio cikue. Nduga niso ndawira maji. Orage nyina, ucoke uhenie ciana no raciteithia ucoke uciurage. Antiani nĩ ũratuninaga. Joherai. Ũgatwĩra maũndũ macio mothe tũmenage mamu haha nĩ ũndũ wa tũhũ. Ũgũtũmĩte nginya mangirie nyingĩre ndikahoe. Ũkoha meciria mao in the name of Jesus Christ. Ndarekereria mwaki. Ngai ndagakuohera. Joherai. Ũkuoherwo. Pastor mere majohere madina ũru makai. Ũyũ nĩ mũndũ mũũru pastor. Agatũhinga nginya maitho. Ũyũ nĩ atũraga maũndũ macio mothe. Ũyũ nawe kahati nĩ gũtũteithia. Mwathani auga nĩ inyuĩ mwĩna itua rĩa mũico. Athiĩ icua-inĩ kana athiĩ kwa Ngai. Icua-inĩ. Please. Athiĩ icua-inĩ. Kwa ngoma. Athiĩ kwa ngoma. Mwathani auga nĩ mena itua rĩa mũico. Joherai, please. Joherai ma. Mwathani auga nĩ inyuĩ mwĩna itua rĩa mũico. Maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Oima mwathani. Noga tu haha nĩ gũtũteithia. Pastor mere majohere. Pastor, ngoma okire gwakwa agĩaka nyũmba ya ihiga ngoro-inĩ yakwa. Ni ngoma thiĩtitwe ngoma wewe. Ciana ciene itingĩthoma. Ciana ciene ikĩra graduate nĩ ũthiaga ũgacinina. Nĩ ndĩronagio itũũra ũthiũrũrũkaga ũrĩ njaga. Kai unyonaga. Ũkĩnina ng'ombe ciene, ũkĩnina ciana ciene, ona nginya ũgĩikia mahiga. Kai kinyana ndikaia mahiga nyũmba igũrũ nĩ ũrona. Ngai. Auntie. Nĩ ũrĩikagia mahiga gũkũ? Hĩndĩ mũraugaga nĩ manyau marateng'era. Mahiga maikio mũkaga toro nĩ ũyũ. Pastor mwĩre athiĩ. Nĩ twamuohera nĩ mwĩre athiĩ mwĩre. Mawĩra macio. Nĩ ũgũtiga mawĩra macio. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mami. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, God. Thank you, God. Oh, thank you, God. Thank you, nĩ magegania maku Ngai. Ararĩ wa gũthira Mwathani ndanathira. Ararĩ wa kũhotwo ndanahotwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you. Mwathani agocwo. Asante sana. Nimeshukuru sana. Hata mimi nimeshukuru. Agocwa Ngai. Amen. Haya, nyina wa Irene. Umekaa chini. Abutigane nake. Aboikare niwe. Aboikare ni ukumenya ũrĩa. Sawa. Abe karibuni sana. Huyu ndiye alikuwa daktari wangu. Na ni akibehe. Yasira ndiguka nyiki ndakundekeria bara. Na ũndũ ũcio no ndakĩũgita no ritũ. Thank you. Nikwendaga gũkũhe tondũ mũiguo aikarĩte haha nĩ njũĩ nĩ wathitũka nĩ gũikarĩra bũrũ haha. No nĩ kũrĩ maũndũ meumĩria na nĩ kũrĩ maũndũ twamenya atĩ maũndũ macio maragũkorete thibitarĩ. Matiraigamanĩtie na ndwari. Nĩ magongona mũiguo arakũrutĩire. Ũyũ arakũrutĩire na nĩ mbura na kanua gake ũrĩa arekĩte. Na ndagĩka ya mũico ona araugĩte akaruta nguo ici njirũ wakua. Koguo arendaga gũkũnina nĩgetha oe indo, oe mũgũnda, agacoka nĩ aroete ciana ici agaciĩkĩra meciria moru. Na araheaga cina mbia agaciteithia, no araciteithagia akĩenda onacio wathira nake acinine nĩgetha mũiru wakwa
ndiciragia ru turagaruga nani ithe wendaga kunjuraga Uti mundu mwega mama. Ndio kureha mũrũaru wakwa nĩ mũhonu we na ngĩthiĩ no Timothy Ndowito kũrehe arwaru kũinũkia arwaru mũciĩ magĩragwo nĩ andũ ao no rĩu ndakĩrora mũmũgĩri rĩ ti mũndũ straightforward let me say ũyũ kahokiwa aria rĩ maũndũ mothe rĩ nĩ marehetwo theri-inĩ nĩ Ngai marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ mũthenya ũmwe nĩ matwaragwo theri-inĩ aria ndagĩtarĩ ingĩenda kwaria maũndũ ma mũciĩ mũno no ndikĩmoĩ no ndamũthikĩrĩria rĩ ndarĩ na wendi wa nyina wao wacoke no tukĩregana nĩ hokoga na intention ya kũhaka bribing na 50 ĩrĩa atigakĩmũhe ndawa akuĩre kũ ahoterwo kũ Mamda kwa tu mũndũ mwega. Kai majohera ima pasta mere majohera ma ndigacokera rĩngĩ ma nĩguo ngugaga Kiuru biũ. Oima tamene ni ngoma ndi gwakwa onetio no ni tamenya okire gwakwa kwĩna ciana nginya ciake ni ona ndiũĩ ngweka atĩa Ngai Ngwĩre nyina wa irimũ niĩ no nyende gũkuohera tondũ wa mbere tuke tukone njohera Ngai ndĩmwĩre the moment wamenya ũmarĩ nĩ ũkuohoraga ũtara mũtungatĩri ũtwĩraga atĩ tũneane mĩrigo itũ twĩna mũndũ tũrũagĩrĩra mbara ni mbara yakwa ĩrĩtwo nĩ Ngai gũkũhĩtũkĩra we ndireke ngwĩre ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ona tigũ ndĩngĩendire gwĩka ndimenyaga ngoma akire nyũmba ya mũthingi ũigana atĩa ngoro-inĩ yakwa tondũ ngoma chitwe Nĩathiĩ ũcio ndũkanareke ũke gũkũ rĩngĩ. imagine wendaga nginya tume gũkũ nĩwe rĩu ũramwĩraga tũrakĩre twendi nginya mũgũnda ũgũrĩrwo ndawa Na agatwĩra nginya nĩwe ũroragire baba. na tũrore u sacrifice nginya Keni Mama mtuohere ithuĩ tũtiramenyaga maũndũ tigĩra macio. hau tigĩra hau maũndũ macio nĩ maritũ mũno no Ngai no mwega tondũ nĩ akũmanina na nĩ amaninĩte na Ngai nĩekĩte maũndũ ma magegania rĩu family mũikare o ũrĩa mũratũraga mbere na Ngai amũrathime na mũthereme we ndagĩtarĩ ndacokia ngatho na Ngai akũrathime tondũ korwo nawe ũrarĩ mũru nĩ ũngĩrekire ũrĩa arakwĩraga tondũ ti ndagĩtarĩ nyingĩ cihana tawe nawe nĩ kuonania ũrarĩ na roho wa Ngai nĩ ingĩ mananeo mbeca mageka ũrĩa marerwo meke Ohoro rĩu nĩkĩ kĩũru nĩkĩ nĩ ũhũrĩire ũrega kuoya thimũ nĩkĩ ndiakũhũrĩra na thimũ ndĩroya anga ndirũ nĩ yathũka wenda kũnjĩra atĩa mbeca irĩkũ mbeca irĩkũ nĩguo ndĩrakũria rĩu mũtumia ũcio ndikuga nĩ ekuma thibitarĩ na ngwĩciragia ndakuma thibitarĩ rĩu mbeca irĩkũ nĩguo ndĩrakũria mbeca ira ona akiuma thibitarĩ na mbeca irokĩra kũ rĩu rĩ anga nĩ tũgwĩciria ũrĩa ngũgũcokeria gwĩciria atĩa ĩtũthiĩ nawe ũcokie mbeca icio oro rĩu ũnengere mbeca icio njenda tũthiĩ nawe ndakwĩra rĩu ndawatha rĩu ndeke ngwĩre ndakwĩra this is a criminal case nĩ kũgwĩta ndeke tigo nĩ ũhoro ndakwĩra tigo nĩ gũthaka ũrathaka we Kai ndũgete borithi nĩ tũkwaria mbeca irĩkũ ona ni no ndĩracayaga tondũ nĩ mũcirika wakwa na ndĩratũraga mahoya-inĩ no Ngai nĩ mwega tondũ augĩte mĩaka ngiri harĩ mũndũ harĩ we nĩ tũ mũthenya ũmwe mũthenya ũcio nĩguo wakĩ ũmũthĩ na twagoca rĩtwa rĩa Ngai mwathani arogocwo rekei tũcokie ngatho Thakame ya Jesũ
shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ.